Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast guys. Korea Ol Kalou muthenya wa umuthi kunyitanite na njira nene muno. Wanjikũ Mũhia nĩ gũthiĩte borithi na nĩ atwarwo nĩ andũ aingĩ muno a Ol Kalou makiugaga one time kamũira njũkĩte hau andũ arĩa marekĩra campaign kandidate wa UDA kũrĩa Ol Kalou. Amwe ao nĩ moete moko igũrũ na amwe ao heno umwe augĩte atĩrĩrĩ atĩ Ruto andũ arĩa ũranengera mbia gũkũ nĩ gũgũte maragũte, atĩ tũrageria gwetha kura no andũ acio angĩ magoka gũte kũrĩa icio ciothe, atĩ mbeca iria ũraneana andũ maracoka nacio Nairobi. Taiguai ũyũ ũrĩa augĩte na ngwĩciria ũyũ arekera candidate wa UDA campaign. Ato Alex augĩte hakuna siasa tunafanya, hii ni ujinga. Hata mimi nimesikiza ground. Ati unakenedhikairia ground. President Ruto, toa hawa watu wako Ol Kalou. Let Samuel Nyagabi. Otherwise Ol Kalou ni home. Sitaendelea kufanya ujinga. Tunatafuta kula, mnakuja kutupa. Ati mnaetha kula ayage magoka gũte. Taiguai point ya mwisho. President, pesa yako watu wako wanarudi nazo Nairobi, no impact, no go ishi. Ati mũtongoria bũrũri, mbeca ciaku andũ maracoka nacio Nairobi, ati gũtirĩ impact. They have given up. Nĩ marona mũndũ gwĩtwo Sami Kamau nĩ agũthiĩ nakĩo, nĩ gũthiĩ gĩtĩ kĩa MP. Nĩkĩo ũrauga atĩrĩrĩ, hakuna siasa tunafanya, hii ni ujinga. Hata mimi nimesikiza ground. President Ruto, toa hawa watu wako Ol Kalou. Let Samuel Nyagabi, otherwise Ol Kalou is home. Sitaendelea kufanya ujinga. Tunatafuta kula, mnakuja kutupa. President, pesa yako watu wako wanarudi nazo Nairobi, no impact, no goishi. Ati gũtirĩ impact. Mageretie gwĩka maũndũ mothe, but Korea no impact. Ũyũ nĩ mũndũ ũrekera Samuel Nyaga Mũchina campaign. Ol Kalou nĩ kũnyitanĩte piũ. Nĩ kũremete. In fact nĩ tuonire atĩ kwĩna university ĩrenda gwakwo kũrĩa Ol Kalou na rĩu nĩ kuma na kũigĩra ihiga kana magwĩtaga atĩa public ground, nĩ public ground kana gwĩtagwo atĩa, na university ĩyo marauga rĩu ĩrakwa Ol Kalou. After kũheana title deeds gũkarema, after gũtwara thitima gũkarema, after kweria kũgũra IDs gũkarema, after gũita mbia gũkarema, rĩu nĩ university na nĩ kũremete. Guys, Ol Kalou nĩ kũnoma. Ĩyo nĩ by election yetereirwo na njĩra nene mũno. Now guys, taiguai andũ nĩ maugire nĩ mekũnyita Wanjikũ wa Mũhia MP Kipipiri nĩ tondũ wa mĩario aririe na Wanjikũ ona ũmũthĩ nĩ waria mĩario ĩyo na auga atĩrĩrĩ, kũrĩa Ol Kalou gũtirĩ mũndũ ũteyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura Ol Kalou agaikia kura. Ati mathire ũmũthĩ nĩtuona nĩ mathiĩ borithi kana mathiĩ thĩinĩ wa police station ĩmwe kũrĩa Ol Kalou na mathiĩ kũrĩa Methu arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ kesi ĩkũ ona ĩrĩkũ. Koguo Wanjikũ wa Mũhia ona atunyĩtwo borithi o ndereba wake aranyitirwo no wĩra watu ati gũtirĩ kesi ĩho. Na Wanjikũ wa Mũhia nĩ kumagaretio nĩ andũ aingĩ mũno magĩthĩinĩ wa police station ĩyo kũrĩa Ol Kalou. Tabai muone scenes na video ya kũrĩa Ol Kalou hingo Wanjikũ wa Mũhia auma kũrĩa police station wone makiuma ũrĩa ũkũhanaga. Ogu nĩguo kuma. Ndĩrenda rĩu ndĩmũkĩre video ya Methu. Mũigue Methu ũrĩa arauga na Methu aroria atĩrĩrĩ kana ũrĩa mũtongoria wa bũrũri atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũroria atumia atĩ mathiĩ kũu na gũtirĩ cira wĩkũ, gũtirĩ cira wĩho. Guys, taiguai Methu mĩario aria na mũthĩ Methu uma by the way na helmet in case kĩngĩumana na mũrĩgetio kenene mũno. Mũsubscribe na channel ya podcast kana kũrĩa kũrĩa maũndũ mothe yo Methu akĩaria.
ofisa wa Wanjiko Mwea hapa ndani. Hiyo mtu anaitwa CCIO akasema yeye hana kesi moja na Wanjiko Mwea. Olkaoye. Olkaoye. Sasa mimi ninasema wewe William Ruto. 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 Mimi nataka nikueleze. Wacha kusumbua kina mama. Juzi ulikuwa unashika cheni Kiara. Sasa leo unataka kushika Wanjiko Mwea. Hata ushike zizi, mambo yako ni one. Hata ushike Wanjiko Mwea, mambo yako ni one. Arambe. Sema one time. Wewe William Ruto. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya Ebola. Wewe mtu ya kushika Wanjiko Mwea. Kasongo aende asiende. Anyolewe asinyolewe. Afukuzwe asifukuzwe. Guys, Oshio ni methu. Methu roga atia. Gutire shira. Gutire kesi. Amaigwa reuga. Gutire shira na gutire kesi. Kwena video ndekire ndamwe atiriri. Marageri kunyita Wanjiko Mwea. Nimekumutwa very strong by the way. Wanjiko Mwea ni akoretwo agitrend muno na siasa cia Olkalau kana by election ino ne ko build mundu witwo Wanjiko Mwea muno politically ne ko build Wanjiko Mwea tondu ni arokira na karia no shaba etonete akiuga koria otire mundu ogaikia kura otare registered voter wa Olkalau na oguo neguo maugite. Remember kwena kaundu gathire kure mbere and it's alleged that IDs iria ciagoragwo kure mbere andu mire kundu kungi magitumira ID cicio guthi gwikia kura. So kuri Olkalau maugite riweri waro gutire undu ucio gutire undu tocio uguthie na mbere na kamweke karia kana kanya karia maybe rigimu ino ingiratumirire gwika maundu macio gakonekana kamweke kau kana kamwanya kau ni kahingetwo. So kuri Olkalau mambo ni noma sana. Kuri Olkalau ni tricky muno. Remember Rigathi wa Gachagua ayo kuri wa Munyoro augire ndekore ko involved thini wa siasa cia kuri Olkalau, but I just hope wiki ya mwisho ni agathi kuria. Anyway, let's wait and see tuvile mo itakuwa uone uikarete ni mwakiona leo ndama i support candidate wa UDA kuri mwana Olkalau ni mabetie kwa moko iguru ni mabetie kuona ai ni noma ni tricky huko mambo si mzuri ni mabetie kuona ni gethiu ati ona besha cirane anwo andu magathie nacio gwicira tirire mona tirire toko ni ana besha ici na mundu ndekwoya makona tu mwaebia kuria kinana ni kuria arario tau ogo niguo kuri go podcast moni manyi Michael anyway munona atia thank you goma tuna murathime guys, it is what it is kwani iko nini. Thank you, God bless you.